Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo Nyandarua anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo maugĩte harĩ bata atongoria mwena ũyũ kũnyitanĩra na gwĩthema na ũteti ũngĩthinĩkania mũthingi mwega wa gĩthomo ũrĩa warĩirwo nĩ thirikari ya kaunti, kũrĩa ningĩ arutwo mathingatĩtwo kũhĩmbĩria kothi citiganĩte cia moko nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota kwĩrũgamĩrĩra ũtũũro-inĩ wao. Ũmũthĩ nĩ tuma na mũrutwo ũngĩ igana rĩmwe rĩa nyanya arĩa matuĩka gũteithĩka na kothi mwanya mwanya. Mauma mena skills, mauma mena ũhoti wa kwĩkĩra maũndũ mao o enyewe. VTC citũ nĩ cituĩkĩte cia gũkĩra, gĩthomo gĩgũkĩra, arutwo andũ aya maikaraga ũguo matarĩ wĩra, joblessness, makaheo kothi cia moko, kĩguo mĩbango na mĩtaratara ya kũgacĩrithia gĩthomo ĩho. Mwena-inĩ wao arutani maugĩte kothi iria arutwo maramũkĩra thukuru-inĩ ũyũ wa mĩharatĩ nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ, makĩenda arutwo kũhũthĩra ũgĩ ũrĩa magunĩkĩte naguo gwĩkũria o kĩũmbe o hamwe na bũrũri, rĩtana rĩu rĩkĩnyitwo mbaru nĩ arutwo. Aciari arĩa mena ciana mĩciĩ marauga atĩ gũtirĩ ũndũ cingĩhota gwĩka, matũrehere nigetha kugerera thirikari ĩno itũ ĩramahe capitation ciana ici ithome. Ũndũ gũkũ ti kũritũ, thirikari nĩ mateithagia na capitation cia kũgũra training materials, merĩhagĩra rĩngĩ mbeca nini cia irio na makahota gũthoma makamagĩa na kothi ciao. Arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa gũteithĩka kumana na ũgĩ ũrĩa megwatĩire thukuru-inĩ ũcio. Yathomagĩra kothi ya wiring nĩyo ya thitima. Kothi ĩyo nĩ ĩkũndeithia mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ngũhota gũ-promote mũkũrũ na joy community ya gwitũ. I pursued beauty therapy, a career that I love, and I hope because I've graduated, it will help me take care of my life and start a business later on in life, and I'll be able to depend on myself. Ngĩribotera Inooro TV kuma mĩharatĩ Gĩbĩbĩri kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.